Gatho cia mwanya mwirorero wa Muthingi TV na atakiriru Igaguriro ni tugicokerere na ikereka ritu ria keri ria tabarira itu ya muthenya wa umuthi na riu atakiri Igaguriro maundu ni maingi monekanite gukorwo makihanika guku bururi-ini mugomo wa marigitari President William Ruto ni atanyitwo gukorwo riu agikira kirore kindu gikaine ta the affordable housing wikorwo atiri undu ucio no atuika watho na thengia ya gukorwo no kenya kana no nekanite gutungio na uregani munene muno guku bururi-ini no mbere ndaya rugenia kwa marikite ukinya guku studio ndukireke twambe tuigire nao tukorwo tukirikiria mamwe ma maundu maya na maundu ni mekorwo mokiti uguo magirire ndire wiki guku studio dina mundu ikaine kana dina muthathuri wa maundu ma kiuteti oro hamwe na no lecturer kuria kundu kwikaine ta bunge mashinani na makiria orocio ntuko tukimurika na njira ithiranite turore kuria kaunti-ini ya Kiambu uria mundu maragithi na mbere na kwiriuga no mbere ndaya karibu sana mundu gwitwo Kendi kwirwatia Dinauru. Good morning. Good morning, Mr. Karibu. Jambo. Happy to see you. Happy to see you. How is your morning? Ni Dinauru. Kuria kwirwatia kuria dia. Kuria dia tuhorerete tu. Na tutina maundu mai. Jamenya kana nyune mukinyeirio kiria rami tondu ndaigua rami ciothe cina ndika wewe ri mundu kana wiki kuizio yende yagira bera ri tathambara tondu uitu ni hari uguo handu tugitutha na twi hau gatagati koguo ni mwa Gikuyu na Limuru no ru ni tugikoragwo twina interest muno na mwana witu wa Limuru na koguo rami kuu ni nywe kuu ithuĩ twaigire bara nĩ tũrĩaga bara na nĩyo tũrĩaga ithuĩ ndari toru ni kĩndari cenjio na kuu ndia gwitwo karitwa Nairobi dogo karitwa nĩ ũgũkora na Nairobi dogo kuu nĩ ũgũkora Prosperity wĩ kuu nĩ ũgũkora Beverly Hills nĩ kũrĩ koguo to ndeia nĩ mũthũngũ amĩtĩte Dairyard no nyumo nyitire ati mũthũngũ amĩtĩte Dairyard alright riu nĩ ithuĩ tũgĩkiuga tũkĩmĩte ndeia na nĩ tũkenagĩra nĩ gũkorwo tũrĩ aikari na aciarwo a ndeia alright and so karibu sana asante sana kuhe kamwe kega kugeithia mwirori witũ muthenya wa umuthi na makiria mundu wothe rakwirorera rucine ruru rwa umuthi tutanengira ndereti-ini citu cia muthenya wa umuthi sawa so good morning mwiroreri wa TV ya Muthingi TV niĩ ngĩtagwo Kenneth Maina Kijugi wa Maina na gwitũ nĩ kuria ndeia toguo ndoiga na nĩ ngoragwo ndi lecturer kuria Bunge Mashinani School of Governance na ni ngigeithie mwiroreri wothe urakĩnjĩ ndorera from all corners of the country na ni njui ona aciari akwa na arata aitu akuria uguo kuma ndeia no ni marakĩnjĩ ndorera me mitambo-ini na ngakĩmawicĩra a very good morning. Wonderful. Rĩu rĩ twĩna ngathĩti igĩrĩ mũndũ gwitũ Ken na maũndũ monekanĩte gũkorwo makĩmũrĩkwo tũtanengera ndereti-inĩ itũ ya kũrĩa kaunti ya Kiambu tondũ nĩ tũrakĩonire mũthenya wa ira nĩ mũrarĩ kũrĩa county assembly twarĩ na inyuĩ haha na mũkiuga nĩ mũrebanga na ngĩmwĩra ona Ngai tũkinyanĩria mwathiĩ no ngamwĩta rĩngĩ haha mũke mũtwĩre makinya nĩ marĩkũ makinyakĩtio na kana mũrũrũ no ambĩtie kũiguo no tũtanengera kũrĩa ground rĩ gĩtombe tũrore mamwe maũndũ merĩ ũguo kana matatũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhĩtũkio rĩu rĩ ahoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo housing ndio woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria rĩrĩ president rĩu atanyĩtwo gwĩkĩra kĩrore anytime ĩtuĩke law na no akĩmenya yatuĩka watho nĩ kuga atĩ you cannot go above the law nĩguo atĩ no mũhaka tũhingie ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa tũigua ũhoro wĩgiĩ housing ndiũ kana kũringana nawe nĩ project ĩroka gũteithia a Kenya kana nĩ ihinda rĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩkĩo yambĩte gũtũngio ũregani nĩ ihinda rĩrĩa yokire what do you think in terms of housing project in terms of affordable housing project in terms of gwĩkĩrwo kĩrore twĩkĩrwo watho okay Mr. Kariuki niĩ twambĩrĩrie o harĩ ũguo mbere thirikari ĩno oneta na kĩingĩra thĩinĩ wa manifesto yayo rĩ maũndũ marĩa maingĩ manene tuonaga thĩinĩ wa manifesto marĩa matũgucagĩrĩria rĩ nĩ kuona atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgacoka thĩ tondũ perception ya Akenya aingĩ moigaga hihi Uhuru nĩ athũkĩtie economy na koguo we want a shift turenda twarĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ hena direction tugathiĩ tũtirĩ handũ twaiguire ũhoro wa handũ tũgoka gwakĩrwo nyũmba cia affordable cia bei ya thĩ na koguo nĩ ũndũ ũroka wĩta shoka tondũ rĩu gwĩciria
na thirikari yo yothe yoka nä koragwo na mega project na thirikari ĩno ĩgĩthura mega project ya wĩrĩa megũkorana with nĩ affordable housing. Reke tuge ndĩarĩ idea njũru tondũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mbeca cihote gũkorwo nĩ cirahũthĩka thĩinĩ wa matũra-rĩ no nginya thirikari ĩkorwo hena kũndũ ĩraruta wĩra na nĩgetha ĩrute wĩra-rĩ no nginya ĩkorwo hena andũ project cirakwo tondũ mũno na mawĩra marĩa makirutagwo ona rĩrĩa SGR yakĩrĩ kuo-rĩ waigua andũ nĩ marathiĩ kwĩna andũ me mawĩra-inĩ tondũ hena mũndũ wa cuma hena mũndũ wa kuoha nati hena mũndũ wa kĩrĩa kĩngĩ hena engineer so ũgakora mawĩra nĩ meka atĩa nĩ moywo mũno na nĩ kwaheanwo mawĩra. Rĩu affordable housing niĩ ngĩrora na ritho rĩa thirikari tondũ sometimes nĩ wega kũrora maũndũ wĩ mĩena yerĩ tondũ ona ciringi nĩ ĩrĩ mĩena ĩtatũ kũringana na muonere waku wa maũndũ. Ciringi nĩ ĩrĩ mwena wa heads na tails no nĩ ĩrĩ mwena ũngĩ tondũ no ũrũgamie ciringi ũguo ĩrũgame na mwena ũcio andũ nĩ matiendaga kwamba kũrora mũno na nĩguo nĩgetha tũkorwo twĩna a very balanced kaũndũ tũrarora maũndũ na wĩigananu nĩgetha tũrore direction ĩrĩa tũkĩrorete. So niĩ in terms of watho tondũ watho naguo nĩ ũngĩ tondũ andũ nĩ magĩteng'erire hena andũ magĩteng'erire igoti-inĩ gũkĩrũgamia project ĩno ya affordable housing na mamwe ma maũndũ marĩa makĩendekithagia nĩ kũrora management ya affordable housing ĩkũmanĩnjwo atĩa arĩa marĩonaga nyũmba ici-rĩ nĩa so nĩ ciũria ciĩyumĩririe kwĩ project ĩyo na nĩkĩo ũrona thirikari very undermanned tondũ ndigwĩciria hena mũradi ũngĩ mũnene matanyĩte hihi gwĩka magĩkorwo magĩka thĩinĩ wa this 5-year term na kwoguo affordable housing na nĩkĩo ũrona thirikari ĩrũmĩte kĩni ĩkoiga no nginya tũrĩka atĩa mũbango ũyũ no nginya ũrĩkinyanĩra andũ mende kana matiende na nĩkĩo rĩu ũrona rĩu nĩ ũgũtuo watho ũmũthĩ. It is going to be a sentence to law na kũngĩaga mũndũ tondũ nĩ ndaigua mũteteri wa ihoto cia kĩbinadamu mũndũ gwĩtwo Kia Mtata nĩ hint atĩ nĩ egũcoka rĩngĩ igoti-inĩ ona rua na gũtangĩthiĩ ũguo mũradi ũcio ndũkũrũgama ngwĩre ũhoro wa ma na o ũguo tũrorete tondũ ũmenye tũthiaga tũkaiga mĩako nĩ ĩrũgame mĩako already yambĩtie wĩra wambĩrĩirie tondũ ĩno na ti mĩako tũrakĩhũrĩrwo mbica githĩ ti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na ingĩ nginya nĩ ndĩku koguo wĩra ũrathiĩ na mbere o ũgĩkaga atĩa o kwĩna pingamizi na kwĩna challenges koguo thirikari ngwĩciria nĩ heo kahinda ĩrute wĩra wayo nĩ tondũ nĩ tũkawa mahold to account tondũ maraiga atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka ĩtano maraiga atĩrĩrĩ there is annual deficit of housing units in the country 200,000 units koguo nĩ tũratanya atĩ makorwo makĩte unity icio marakiuga magana tondũ rĩu iria ciĩho rĩu units under construction nĩ 46,000 46,792 units under construction in the country wide. Koguo nĩ kuga bado harĩ ona gap haya na harĩ ona gap ĩno nĩtũkũrania atĩrĩrĩ kaunti nyingĩ na makĩria iria tũngiuga nĩ iria ci Mount Kenya rĩ ndiũ kana project ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere gĩtũmi kĩngũria kĩũria gĩkĩ nĩ kuonekanĩte ũndũ wa rĩrĩ atĩ ũteti nĩ ũrakungio mũno for example he hĩndĩ ndaiguĩte harĩa mwena wa Kikuyu nyũmba nĩ ibatiĩ gwakwo no mũgũnda ũrĩa irakwo nĩ mũgũnda mangiuga ti mũgũnda wa thirikari mũgũnda ũcio marũgaru no wa community ũteti rĩu nĩ wĩingĩrĩtio housing project-inĩ ĩno hakinya nĩ hũhe gũthiĩ atĩa reke ngwĩre rĩu warehe ũndũ wĩho mwega mũno tondũ rĩu thirikari yugaga nĩ ĩkĩrĩ riparian land mĩgũnda yao na nĩ kũrĩ mĩgũnda ya community na mĩgũnda ĩno ya community somehow thirikari ĩrĩ ona guoko kwayo tondũ angĩkorwo mũgũnda nĩ ta kũrĩa gwitũ hihi Ndeia na mũgũnda ũcio rĩngĩ nĩ public nĩ mũgũnda wa public kuga nĩ mũgũnda wa community koguo nĩ mũgũnda wa thirikari in other words so hau ũguo hena tũgap twĩho tũtaroneka wega na kĩndũ kĩngĩaga ngwatĩro no kĩnyitwo nĩ mũndũ o wothe na nĩkĩo ona andũ magĩthiĩ kwĩgwatĩra tondũ reke ngwĩre
kindu gitu migunda ni yaheirwo value imwe nene muno muno taru tukiaria taru to ni turari horo wa migunda ri ithe ndurakiona haha uguo page ino haha turakiaririria horo wa mugunda uyu witwo wa Uhuru uyu bare ya Uhuru makoretwo magikate ni page ya keri so maraiga Uhuru's skin make 15th attempt to reclaim the 3 billion land acquisition by KCB tondu migunda ni yaheirwo value imwe nene muno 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 ri mugunda uyu wa eka magana mana ma 43 eka magana mana ma 43 na ni ukuona na wiki abu twambiririe hau tugi atiriri mugunda wothe wiki abu hatire unyiheire ona kaithi kanyiheire milioni imwe na ucio ni horo wa ma na kau ni kare kuria thiini na kau ni kare ge kuria thiini biu utake imagine atiriri hena mundu wina eka magana mana ma 43 takijire value ya mugunda ucio gikowe hanate value ni nene muno. That's a lot of money. It's billions of shillings. Na nikio urona riu thirikari ikigeria guthi gwetha migunda iria mangihota gukorwo makihuthira gwaka housing. Haya turori horo wiki ki mugunda mwigana wa 3 billion mugunda wa 3 billion uyu wa mundu gwitwo Uhuru Muigai wake no na tukeragio horo wiki mugunda uyu ira ni murari kuria county assembly na hau ni tuguka tondu ndorire kinya mundu gwitwo Stephen Kigathe akeri horo wa migunda ya freehold na kiuga ati you have to free our land na rauga migunda ino itu mwendekana mutikende no muhaka mwethe njira ya gutigirira ni mwa free our land riu tukari horo wa migunda koguo tushire no mbere ya guthina mbere na gushira ri mwini wakwa wake ndakirikia kuingira studio ndukireke atugeithie aturi uria gitagwo tukianjiririe riu ningi ndereti itu ya muthenya wa umuthi karibu sana Mr. Mburu. Thank you very much na ndakugeithia muno mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi na tugikenaga muno ni undu wa gugitwirorera na gugiuka nigetha tugicire maundu maria makitugutitie ritwa riakwa ni Michael Mburu nie clerk wa bunge mashinani fata muno kwi mundu wothe tondu ni one of the basic needs mundu wothe ni afataraga nyumba no riu njira yakwa kwaya nyumba yo nayo ina fata muno tondu riria twari horo wa affordable housing how affordable is affordable tu ni kuri andu aingi muno maikara nyumba cia mabati na cia mbao na cia kana cia mahigano nyumba nini mundu angihota ku afford why kaita ngiuga ati nie ndina mugunda wakwa thirikari yuke njakire nyumba teria nie ingihota ku afford no riu riria yatwagithia ati nyumba cia goro muno ri rimwe program iria ciko cigitarget mundu uria waharia cia design woru ni ciaga kumukinyira kana ku benefit na kwa affordable housing yaguo guko affordable although the idea behind it president ni arekoria kwagirira andu ni marabatara housing know how to do it which ni kogo don't get started ni njega implementation niyo how ni hothina ukagira na no amenya to he president kuona ati kundu kuingi ni kuonekanite maundu ta macio implementation cia mundu igakorwo ina thina munene muno na ona mawatho ni tugaga ati bururi wa Kenya
nĩ ũrĩ mawatho no akinya nĩ harĩ implementation na hau niho haratutwara ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩrie harĩa tũragĩtigĩire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha rĩ wega nĩ atĩ twarĩ ona inyuĩ na mũkiuga mĩthenya ĩroka kana thikũ iroka nĩ tũgũthiĩ kũrĩa county assembly na tũtamanie watho ũrĩa tũtũire tugĩte muthenya wa ira nĩ ndĩrabuataga proceedings icio kuma kũrĩa county assembly and it was a very heated debate wa mbere nĩ kumera congratulations nĩ makinya marĩa mũramĩka ũguo muga nĩ atĩ rĩu nĩ inyuĩ mũgambo tondũ akinyi nĩ handũ ndĩrona agĩkorwo bunge mashinani ironekana ta ina hinya ona gũkĩra andũ arĩa twathurire harĩa ndĩrona ũrĩa kũrakĩrĩ harĩa Mr. Bro ndĩronaga ũhoro ũcio wothe ũgwĩrwo withdraw you have substantial evidence rĩu rĩ Ketorania atĩrĩrĩ maũndũ mahana atĩa kũrĩa ground ihana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa maumire haha sofa maũndũ mahana atĩa tũkwambia na wĩra rĩngĩ mũndũ gwitũ Mr. Mboro ũrĩa twĩkĩte na endeavor ĩrĩa twageririe gwĩka mũno nĩ kwamba gũsensitize andũ ũhoro wa watho tondũ ona rĩrĩa twarĩ haha nĩ twaugire atĩ andũ arĩa ma affectedwo nĩ watho wa mĩgũnda matiũĩ ona watho ũcio nĩ ũra exist ona rĩrĩa ndaugire haha andũ aingĩ nĩ manjiri kũrigwo mũndũ nĩ aramenya nĩ atĩ arauga kwa wĩra wa mbere nĩ kwamba kwĩra atĩrĩrĩ andũ watho ũyũ wĩho wasainirwo 2016 mbere ya gĩthurano na watho ũyũ wekĩrire mĩgũnda yothe ya Kiambu ĩtuĩke a freehold na watho ũyũ waigire thirikari ya Kiambu no ĩingĩre mũgũnda waku ĩke valuation nĩ ũndũ wa land rates na ũngĩmagiri gwĩka ũguo wĩ ta mwene mũgũnda ũcio no wohwo mĩeri 6 kana ũrwo faini ya 150 na land rates icio ciaingĩha o ũguo rauga mũgũnda ũcio no wendio nĩ thirikari ya county icio nĩcio facts iria ciĩ watho-inĩ ũcio no rĩrĩa twarĩizire watho ũcio rĩ yambire gũkorwo na doubt koguo wĩra ũrĩa mũnene twambire gwĩka nĩ sensitization twatwara petition ĩno rĩ nĩ tũrakenera mũno ma MCA to ma MCA namo nĩ maranji correlate nĩ tũramera atĩrĩrĩ thaici wĩ MCA mĩaka 5 ĩgũka hatirĩ na guarantee nĩ wako wĩ MCA na hatirĩ kĩndũ ona gĩgakũ prevent kũrĩha land rates icio aciari a ma MCA maya ciana ciao nao andũ aya othe me subject kwĩ watho ũcio koguo discussion ya ira kana ndereti ya ira bunge-inĩ ya Kiambu ndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa othe a bunge mashinani marokire na andũ a gĩkundi gĩtagwo Kiambu County Empowerment Network turauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ona mawakiri marĩa mararĩ kuo mararagia ũhoro wa watho gũtirĩ na zoning hatirĩ ũtiganu wa kũndũ ta Rwaka na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rari warora Rwaka nĩ urban is the fastest growing town wathiĩ kũrĩa Rari development still nĩ hĩndĩ ĩrapi wathiĩ Ndei andũ ngĩrorania na Thika maũndũ maya mothe tũngĩmarora rĩ kwa mendo watho ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno na hatirĩ andũ niĩ ndiũĩ atĩ kana he andũ a Kiambu mathire magĩikara thĩ makiuga ithuĩ tũrenda mĩgũnda itũ ĩrĩhagio land rates na tũrenda mĩgũnda itũ tũkũhe county government hinya atĩ no mendie hatiarĩ public participation koguo rĩa tũrathiĩte kwĩra ma MCA nĩ tũmunye watho ũyũ tũweherie kaimana tũcoke twarĩre ndama ĩyo rĩngĩ matũrehere bill fresh tuikare thĩ twĩ ta andũ a Kiambu to discuss maũndũ maya marĩa tũkuona nĩ mega tũmahĩtũkie tondũ tũra appreciate county ona nĩ ĩrabatara mbia cia own source revenue nĩ ĩrabatara maũndũ marĩa mangĩ kuo nĩ marehe bill ĩngĩ tuikare thĩ twaranĩrie na twamĩhĩtũkia mũndũ othe nĩ ekũigua comfortable mũndũ gwĩtwo Ken nĩkĩtori horo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũigĩrĩrĩki wa atongoria iria tũkoragwo tũthurĩte kũrĩa bill ĩno yahĩtũkirio nĩ MCAs 2016 na hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩhĩtũkia bill ĩno tugaga atĩrĩrĩ he handũ basi mahĩtirie number 1 nĩ gĩthũngũ kĩarĩ kĩritũ tũkĩũrania ũguo gĩtabanirio number 2 nĩ grid ya atongoria arĩa tũthuraga number 3 nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ ndigwĩciria MCA no ahĩtũkie bill akĩmenyaga atĩ by the end of the day ũguo mũndũ gwĩtwo Mr. Mboroga ndũgũtũra wathani-inĩ nĩ ũriuma we kana aciari aku kana ciana ciaku he mũndũ ũkahutio nĩ that bill one time tondũ by the end of the day you are a resident of Kiambu nĩ ũnĩtũrania atĩrĩrĩ atongoria aitũ hakinya nĩ kũhĩtũkio ũndũ ũyũ rĩ nĩ ha makoragwo mahĩtĩtie reke ngwĩre na hena mũndũ oigire atĩrĩrĩ Mr. Kariuki
ate ungikona maundu uria makao magithii na mbere maundu moru magithii na mbere umenye maundu macio moru mafrontetwo ni andu mari na meciria na methugunda moru thiini wa mitua yao koguo na tukirora andu aria tuthura thiini wa county assembly to kana ngathi ciothe cia kiutongoria ri ni twagirwo gukorwo tukimathurima muno riria mundu arathie kuga ati ni arenda giti gia guthurwo no anyita ni ndaririkana ona tutane kagithurano gia 2022 twita bunge mashinani ni twathire thiini wa sub counties na wadi imwe cia Kiambu na tugika twamitaga the aspirants debates before the elections na MCAs aigeni muno ni mayumiririe aria muno meda utongoria na ni ndaririkana hindi iyo the heated debate was ni turafatara change tondu already ni twambiririe discussion iyo kahinda kariho na andu ni mambirie kuhinguka maitho koguo na andu gwitikira kumira guka public participation teo ya kurora ni aturathi kuthura ri yari muongozo mwega muno koguo reke nyambe njuge atiriri andu ma MCA macio mahitukitie kiria watho ucio 2016 na amwe ao me thiini wa county assembly or muthiri which is very very ni undu wina kiha muno tondu aiko turarora andu aria andu aria maratu turahe wigiririki wa guthi gututhondekera mawatho nio marathi guthondeka mawatho ma gutuhinyiriria ni turendwo ta muingi tukorwo tukihinguka turore no ucio turathi guthura good aterere mundu gwitwo Mr. Mburu twatigana nginya county assembly ri ni tutumaga bunge kuria parliament na ni tukuigwa some of those members of parliament ni amwe andu aria they are tabling debates ukaigwa ati mubunge ni athi gutable debate igi nginya kindu gigwitwo kahua mashani indo ta icio cikurikire go tax makadamia no warora ukarigwo niki gicenjagia haria tongoria to mathura mathie kuria nigi you see handu tunaga ta diwe Kariuki gutwikaga ungithi ukore nguru metha iguru nguru yo tiyo igirire he mundu oire nguru yo amigirira hau atongoria aria tukoragwo nao especially national ne nguru ino ye metha iguru aya ti andu aria a Kenya makoro TNA nio meguthio ona he mundu waugire hindi ya campaign cia TNA ona ngui ingioka ikirite sati ya TNA nio tuguthura ni urarika gugitwika uguo and for sure mundu uria moyo ni kiama kiria kiki we utongoreti kiama kiu kina withu na koguo ri he kindu gitagwo separation of power ati hena president mwena uyu na hena parliament mwena uyu icio ciaguo guko nyamu igire citiganite muno legislature na executive ati parliament niyo yaguo gukorwo ikirora president aikone arahitia makamucokia rai agikorwo hena biru ararehe irahinyiriria muingi makauga acha Mr President biru ino ni irahinyiriria andu aitu no agigikorwo kiama kiria gia president nikio gikutwarite hau hatire hindi ungithie gukararia kiama giaku koguo kiama kiauga njira ni ino niyo mukurumirira na hau niho tugaga kiauga ni mukuriha taxes ici koguo ri ucio niguo thina kanda kuingira utetine muno mbere maundu-ini meri maria murakorirwo mukigire muthenya wa ira wa mbere ni murugire watho ucio weherio number 2 hari na kondu kangi mwahutirio horo wigi the 1% iria murenda iheo bunge machine no tugicoka hau mundu gwitwo Mr Mburu ne hotorauga atiriri ithuwe ta Mount Kenya na makiria alikuwa gushiria a lot of revenues collected in this country nitwahitirie kukorwo tukiingira into the national politics tutari na kiama gitu kiu mutiko jokeria kiu ni muthagumie ndenda tucoke account-ini ya Kiambu
mundu gwitwo Ken maundu ni mararemereira yes ni murugire watho cio weherio na weherio kaima number 2 Mr. Mburu niuga komendo watho cio gutigoteithia so uria murenda tondu ni watho ni guthondekwo wathondekirwo weherio fiu number 2 ni murenda kindu gigwitwo civic education oro hamwe na 1% he andu mahutiro wige 1% of what tutareria hau so 1% turaria uhoro wa budget ya county good todo ya Kiambu tha ici ni billion 24 billion shillings na thibitari 24 billion yes na ndirada gukuhe mbica tondu no ahetwo mbica yo ringi ni maika haho billion imwe ri ni mundu akurehere million imwe o muthenya miaka iyo miaka itatu iyo ni billion turari horo wa 24 billion koguo igugutake miaka 60 nigakorwo muhuro 60 years o muthenya mundu akurehagira million imwe correct uciarwo ukinya miaka 20 uhikanie ucoke miaka cigana o muthenya utuike guka o mundu agikurehagira million imwe o muthenya niyo mbica iria na ucio ni mwaka umwe koguo ri ni turenda turore atiriri tarora kuma tu riria twagire na devolution ati mbeca ni ciambiriria guka matura reke ngwire twagirwo tuhana ona tukirite Singapore na mbeca icio no nyita no ni hagire na gap tondu muingiri ndwamenyire rights na responsibilities ciao na uria mangi take part thiini wa county government na riu hau niho riu gap iyo turenda ku feel nigetha tu sensitize muingi tumathomithie tumere atiriri budget ri ithondekagwo kuma June igathie uguo igathondekwo ika formulatewo igacoka magathie magabanga maratathi ningi magatucokeria magoka tukarora kana maundu maria twekirire hari uguo thiini wa priorities citu kana nicio ciekire atia na tukona miradi yo yekirwo thiini wa budget ri twari uhoro wa mai tuka make sure ati aiko gwitu tandeia twiga twenjerwo borehole o itura kuma ng'amba ginya Boroti na kuria kungi gwikirwo o borehole tukona thiini wa miaka iyo 5 kaundu kau nigekika nigetha andu acio thiini uria makoretwo mena guo ri ukameherera kaimana riu civic education ha ni guka iteithie muno na 1% ya budget ya 24 billion ni ciringi million 240 na ungigaya thiini wa Kiambu ri thiini wa Kiambu ward ciothe 60 ri icio ni mbeca cingituigana guthomithia muingi na ku make sure that they are engaged at the core good so nike turari na mendekithia macio maitu kuri uguo county assembly na ni turari titirithirie muno ndio kana andu acio ni mara na ni twetereire report yao muno nigetha tuone kana ni maroya seriousness ya undu uyu wa 1% tukihe mundu ugwitwo Mr. Mburu turio hau ndenda okiri kiudakro damoria do woni wakweni uri kuiguru rigi now the 1% na hamwe na mundu maria murakorirwo mugi I think those are the two major things murakorirwo mukereria muthenya wa ira tutareria uhoro ucio ni wega tumenye uhoro uyu urauma ku why civic education why 1% good lakini ni atamburukia wega na nginya tucorera mbica ya bia iria turaiga na ithuĩ tutiraiga ati bia ici cineyo mbunge macira aca uguo tiguo watho ugite atiriri ni wira wa county guthomithia muingi no county yaguo ni gukorwo ikirutithani wira na kindu gitagwo non state actors niho turaingirira NGOs faith based organizations CBO iria iharia the ya youth ya atumia koguo uyu ti wira ati wa mundu umwe ti wa county na ti wa civil society iki ni undu waguo ni gwikwo hamwe na riu ri uhoro uramire he research turekite Ken ni akwa gitongoria network ya Kiambu ngima ya civil society to tureka undu uyu twita civil society hena research turekire twi hamwe nao bunge mashinani na Kiambu County Empowerment Network correct thikiriria uria tura find out findings ya research research yo yekirwo in all the 60 wards cia Kiambu ile thondekete Kiambu ward ciothe kuma Nyandu maguthie Karori guthie Zeta all over ciothe 60 na respondents mari 1,000 na 250 acio ni andu aria matuheire data no yo ni undu scientific research twiki correct findings ya atiriri
over 86% ya andu aria othe morire ori wa mbere matiwe tofauti ya functions ya county government na national government. Correct. Already koguo riria uroria MCA waku uhoro wa police station. Correct. Riria uroria MCA waku uhoro wa cukuru yo ya primary hau irakuonia ona nduramenya ni atia kana ni atia. I agree. 87% moi matiwe role ya governor, MCA, senator. Matiwe kwanza senator gwatuikaga matiwe senator thuragwo niki. No senator ni akwa hetwo mawatho very clear ni katiba. Kogo already right there turona atiriri andu maraga nginya kumenya no mangiuria kiuri twatie mundu matiwe wira wa mundu oversight. Exactly. But when you go deeper ni ukumenya tuthi na mbere. Very good. Yes. Ni ndona we nduri umwe wacio 86%. 65% yes maugire ni moi he kindu gitagwo public participation. They know. 50% maigire ona ni mari ma attend. Sawa sawa. Yes. So 65% they know ni hari public participation na ni maiguaga hau kanitha yako gukirwo ni kurari na mucemanio wake. They know. 50% nio mari mathie. Good. 20% metikitie guthie ku ni kuitanga mahinda. Tondu ona mathie matwara mendekethia maria matwara it's useless. Yes. Tondu wira uhoro ucio thiragira hau. Sawa sawa. 85% yes have no idea about budget process. Matiwe bia cia thirikari cibangagwo atia, matiwe cibangagwo ri, matiwe cibangagirwo ku. And yet andu aya ri nio maguo ni guthi public participation mauge priorities yao. Good. Nio maguo ni guthi kuga ithue turenda ndawa thibitari-ini ni ya priority, thamaki na tuswiti priority. Correct. Koguo uria wathire public participation akiuga ithue turenda thamaki ri ukaneo thamaki na karatathi uguo ati ni tuthamaki ngirire ndiwe ka uguthi kurerera kirai kana uguthi gwika atia. Yes. Tuswiti turu no ungenyitithania andu 50 umahe tuswi ngiri emwe me hamwe riu yo ni project inge mateithia no kunengera mundu tutano. Yes. I mean koguo uria tureka no tuko tugika uria kwagirire no uria turawika ugako nduri na umithio riu thikiriri haha. It is only 18%. He andu igana rimwe andu 18 nio moe kindu gitagwo CIDP. County Integrated Development Plan. Neno niyo plan ya miaka 5 ya county. Correct. Koguo angikorwo nginya ndui ni gukona CIDP urithie kugira kubara kana thibitari ni murenda kana mai. Koguo already andu matire na any information. Health, water na roads. Ugima wa mwiri, mafara na mai. Andu a Kiambu magire icio nicio priorities yao. Good. Number always humanity thutha. Health niyo priority number 1 he andu a Kiambu. Water igacoka a priority number 2 na tufara tu twa matura tu priority number 3 he andu a Kiambu. Ino ni research scientific eketwo mega confirm. Yes. So leo ri maundu maya waigua matatu health, water and roads. Maya ni maundu makoragwo makuhireirie muraia wothe. Good. Ugima wa mwiri tariu agiko umwe witu ndekuigua wega haha tutingire haha. I agree. Directors aitwa agiko he umwe ndekuigua wega ndangire haha nakuo show ino ndingieka. We urokire wira agiko uma murwaru ungire gitanda-ini tha ici kana thibitari ko health igako priority muno. No ungirora tariu magatheti uria marauga umuthi ate bia cia county iria nyingi cirathie mwena wa trouble. Sirathie mwena wa benchmarking ate ma MCA na ma CEC ate mathie ko penjine ya kaigana ya gatandatu na mugwanja nation. You see? Yes. Ate reu icio nicio priority kurigana to. Yes. Mathie Singapore ko ate kwirorera ngaki guthoma makariganirwo ni thibitari iria i hau iria muikari wa Kiambu arenda. Koguo ri maundu maya twarora ri na ndukariganirwo andu aya twekire research ri 76% of them he andu igana andu 76 ni andu mathiete kuma high school guthi na iguru kwa ti andu akiu. Yes. na tutikana make mistake atiri bajiko ni mukengu tutikana make mistake. Yes. Agikorwo uyu ni ndagitari by profession tumuona ni mundu mugi muno. Exactly. No
ndukariganirwo ati ndagitari one of his cost guthii guthoma uhoro wa county budget we athomaga uhoro wa gututhondeka miri kwa no akoe ndagitari mundu mugi muno no hoka ne maundu maya kwetwika mundu ni kirimu kio rundu ya toy mundu othe ni kirimu he kaundu kari otoy we kirimu giaku thaici no neo muithikiri kari ukio ko ndu we gutwara uringe thi no ingetu kirimu kia gudi kahe kari agaku ka miaka 5 kana ucio muithikiri kara koguo ti kuga ati kihi kiu ni kiu gigukia no wewe mukigua undu ucio atoy koguo ri maundu maya mothe massive education ri turama an kana maundu maya turafindire out ati tungithomithia andu aitu mamenye mawira ma thirikari nini ne maya na mawira ma thirikari nene ni maya ni megutiga kuhura MCA bara istari cia correct ni megutiga kuhura governor bara itari cia top governor ndakaga bara ino ya rami nene kwa ria twahura governor horo wa bara yo we are also being unfair no riu ri mahitia maria makoragwo hori ni ati atongoria ri he kaundu metigirite muno kundiru na andu athomithie na andu ogi koguo nikio turamera rutai BIC andu mathomithio ona wira wanyu ni ugukihutha we trickle down ni kugatiriri civic education ni yagite few muno tondu korwo ni data wajiku ni ndiramenya barabara ino Diego ni gwakirwo ni governor ni ya mubunge ni kuga ni ya national government tabarire tiganite ri Diego ni gukorwo ngithi na mbere na kunegena tondu wariri jeterire kuma kuri county through my MCA no ni ngumenya you understand ni kuga atiriri he handu counties ifirite na ni turani atiriri other than Kiambu county ni kuri county ingi oyo thekagwo public participation Rekegure na civic education is then ikyo Rekegure na county area kwanja tura benchmark nayo ni county igwitwo ya Makueni Ikabaini Makueni ri is ranking amongst counties area sira perform the best na Rekegure gitumi ni tondu andu ni matwikire aguka hakuhi na thirikari yayo na ni through public participation so public participation ri itare na civic education ri ni guko very ineffective tondu andu ni oguo raigwa andu maithiga magaikara thi makaiga ici ni cio priorities citu Makueni kiria kiega muno na Makueni ri ni gukora matunda maria maingi muno maraima Makueni ona agriculture ni mwa maundu maria ona apples strawberries and they're doing very well in fact iganda iria cirahingurwo muno cia juice ya matunda cirahingurwo nako Makueni ni undu wa value addition ogo ni ugima wa mwiri andu acio ni gukorwo me hakuhi muno na thirikari yao through devolution tondu devolution ni uguo ni devolution ni kuga atiriri resources na hinya wothe ugakorwo wi haha uguo andu aria aingi mari nigetha uka trickle down resources nigetha ukahota guteithia andu acio mathina maria mangikorwo menamo na koguo miradi iria ingikorwo igikika ni mibango well thought out tondu andu ni mokire maikara thi stakeholders no toguo raigwa maika akiuga haha stakeholders ni kuga atiriri ni hagie na practitioners a thirikari aria ta ndagitari mundu urakimenya uria andu magithondekagwo na ki nigetha agakorwo thiini wa metha iyo ya public participation nigetha muingi nake agakorwo thiini wa metha iyo nigetha tugoka tuka discuss mundu uria ungibatara motungata na mundu uria uheanaga motungata agakorwo hau metha-ini iyo nigetha thirikari nayo ikahota kuga atiriri ici nicio priorities cianyu haya tugwika no nigetha tukakiguithaniria ogo mathina maitu ni mamai togo maikaraiga mathina maitu mamai mageka atia magoka meherete tondu ruta kuria gwitu ndiyari ni tukoretwo tugithi public participation nyingi muno na one of the challenges turona ri ni gukorwo ati andu ni maraiga ino niyo mitaratara iria turenda ici nicio priorities citu kama ma nimo mabata maria turenda tuhingirio thiini wa mwaka uyu no ugakora ugithie gukora miaka iria ingi iguka ugakora maundu maria mekirwo ti maria muigite marenda gwikirwo tondu thirikari ni thire na yathie yaruta wira kuringana na uria yo igwiciragia ati niguo kwagiriire koguo mawoni mothe ma muingiri public participation igakorwo tari riki uria uroiga we uthie tugoka ithue muingi tukerwo inywe riki uria muroiga muthie no ni turamenya maundu maria tugwika tura ni atiriri ni kuri na incident na diukani how to this is ni go to public participation
na andu ni mokana ni mambia gukirania ciuria no gukerikana atiriri in that meeting ya public participation kuri na andu matumitwo kuma kuria county-ini andu acio magoka maka draft maundu mao na nimo megutwarwo kuria exactly kora incidents ya ati maundu maria marekirwo inyu timu mwaririe na timu mwaheanire ithu tugire turendona no maundu maria mareko ne different but kuringana na information ile yakinyire governor he handu chain ino yahitirie hakinya ne huhe guthia atia public participation ni hindi ciothe eri na yuka na list ya participants county government magoka makoya signatures cia andu aria othe methini wa mucemanio ucio koguo thini wa mathabu ma county executive ri ni megukoma mahigitie watho ati ni mekire public participation tondu megutwara data megutwara maritwa na signatures iria ma correctire matware kwa auditor general koguo hatire ciuria cingiko cieke cieho koguo magathi makahenia auditor general andu ayo the masainite haha ri maiguithanirie twike maundu maya no maundu maya mai haha ri timo maria muingi moigite mekwo nona riu hakagia na gap riu hau uguo muingi utangiuka ukorwo wi gatagati ko horo uyu wothe governor hindi ciothe ni ari he will always be getting away with gutwikira maundu maria tutari na priorities namo tatu sui kana thamaki uguo raigua tondu riu mathina maitu ni long term taru kuria gwitu ndie tungi na neturathie muno na mbere na gupush twikirirwo maratathi thiini wa marima maria menjetwo ma water pans nigetha mbura tari wiri roira tugakorwo tukiungania mai macio riu tari kwina kariua ugakora murimi no arathi na mbere na guitiriria tuindo twake mai kahora nigetha mbura ikiura ri agoka akagetha kimera koguo hatiri kimera gikora macio ni maundu very long term mundu gwitu Mr. Mburu turi hau neturania atiriri mateta maya ni makinyagira governor na njiriri yagirire itanathi hau ri ni ngwenda kwamba kugutikiuria woria ati kana gwe county cikagwo public participation kana ciothe ni cikagwo every county ciothe 47 hatire county itekagwo public participation tondu ucio ni watho na mangi ya gwika public participation ni kuna watho na ndukariganirwo ati mundu othe athurwo ambaga akoywo agatwarwo Kenya School of Government na angi magatwarwo workshops cia kuma train we ni wathurwo o niguo waguo ni gwika wita governor wita MCA kana wita senator kuo ni moe mawatho maya na makiuna mawatho maya ni makoo makimenya no riu ugi uria makungagia ri ni ati tondu angikorwo no nginya njike public participation ri riu ni ngumigeria Google thie mobilize andu 50 de mahekiria ndiramahe tuthie public participation maihorie maratathi oguo Kenya iga na riu iyo igakorwo ati niyo public participation na ni umothe ndirenda kwariria muthikiriria na mwiroreri arori aitu twendete muno tondu TV ino ni irerorerwo muno riu to turaria na TV ino irakorwo ikiaria maundu maria marahutia Wanjiku haria gatagati na riu gaka ni gaitu ga gwiciarira ino riu ni TV iria turiukaga tukaria maundu maya na muthikire na mwiroreri witu ni ngwenda gukwira na umothe ndirenda umestre show ino wi murakaru ati ndureka uria kwagiriire tondu riu ri watho ni utuhete kindu gi avenue itagwo ya public participation riria waigua ati kwina mucemanio hau hanyu guthi kwaririria maundu ma development twikoraga ithue tweyonaga twi busy muno especially andu aria njitaga middle class mundu uthia wira mundu urathie biashara yake tuonaga ku kare guitanga mahinda no uria uriganagirwo ni atiriri andu aria marithie maikare thi ite-ini icio acio mahetwo ciringi 200 kana 500 mathiaga gugutwira matua maritu muno matua maria meguku affect we na ciana ciaku matua maria marikoragwo ati thirikari ireko tondu muingi wa Kiambu niguo waigire gwikwo tugacoka ningi riu mawatho mau mahitukio tukanjia riu ningi inegene tukanjia kuga acha ni turahinyiririo acha ni thirikari ireka for once ni ndirenda gutetera thirikari ya county thirikari ya county mutajie mera maundu maria murenda meke na muthie ku inyue ne kuga ati mwamihe kindu gitagwa blank check wa China cheki wa munengera aihuria amount iria kuihuria koguo public participation ni otorio thiaga sande kanitha
Dio no kurihaga guthie kanitha Sunday. Of course atire. Wetwo thukuru ya kana karia gaku ati kwina mucemanio wa ciari. Kiu gitumaga uhinge nduka muthenya ucio uthie cukuru. Nikio kiagirirwo ni gutuma ukahinga nduka yaku muthenya ucio ugathi public participation. Na no nginya twi organize. Thirikari ni na nikio itagwo system ni very organized. Ungirora thirikari nene Kariuki kuma president hagoka county mundu witagwo county commissioner, hagoka DCC deputy county commissioner, hagoka ACC, hagoka sifu, hagoka headman, hagoka thuri ya itura. Thirikari ikoragwo yumeta iguru nginya aria macinani. Wathie mwena wa county taguo wauma he governor goka he mundu witagwo sub county admin, ogoka kwi ward admin na watho ugite kwa guo guko village council. Thirikari ni kindu very organized. Kwoguo ithwe na ithwe tungiko twi disorganized. Nikio thirikari hindi ciothe giaga itwe. Tondu as citizens, as a people, ithwe tutiko twi organized. Leke twanjiririe na kwi organized. Leke twanjiririe kumenyaga twita ward itu priorities itu ni iriku. Tungitwo muthenya omwe oguo turio inywe ni maundu mariku mamugiaga twita ward ni twaguo guko kimenya ni 1 2 3 tondu maria mamugiaga timo magiaga mundu wa ward ya Thoita timo magiaga mundu wa Lari timo magiaga mundu wa kuria Thika. Very good. Na riu hoyo uhoro twaguo ni kwanjiana itura ritu good tuikare wega matura-ini twina ngwataniro tukimenyaga atiriri ithwe mathina maitu ona president agiuga aroka gucere agacagi gaka gaitu ri twirwo mundu umwokire ri yes inyu uti mundu tangiukira tomuhaka MC okire na niyo mathina maitu atiriri Mr. Mburu na mundu gwitwo Ken ni akinyita handu bunge mashinani ikonekana te gutuika threat kuri the chosen MCAs tondu mururumo ri naguo mukite naguo andu ni megukinya handu na tini megukinya handu people have gained trust. Of course it is in the constitution mwina bunge mashinani no riu ni hakinya handu inyu mwina say na nimugire atiriri agikorwa ri mehari giti-ini kana utongore-ini matikoigwa uria muingi urenda because ni hakinya handu ta hau. Of course turi na constitution iri mathitwo ria magu ni gukinya ni ukorwo magika gioria kiu kiria kiratuma njuri uguo ni nguga atiriri ni he gukinya handu kana bunge mashinani no ikinya handu ihotomio ni county yonekana terauga matondu ni tuonete uguo akinya handu ukaigua magoti mahana ta mekuhitukia kuhitukia mawatho kaigua kuria ni mahingirwo mbeca bakiroma. You see such intimidation. How do you deal with such intimidation mundu gutu Mr. Mburu? Mundu ura understand model ya bunge mashinani na to bunge mashinani ni civil society. Yes. Bunge mashinani is only one out of so many organizations to rutithanagia wira nacio. Kwa mundu ura understand bunge mashinani na ma MCA maria monete wira uria turaruta actually ni gutukuhiriri maratukuhiriria tondu hatire hindi tungikorwo in coalition na elected leaders. Number one as one of the principles cia bunge mashinani ni ati ni turi doctrine ya ku respect elected leaders. Kariuki mundu urarugama andu ngiri na ngiri magaguthura, that's a very high vote of confidence. Andu acio mena trust nawe na kwoguo ri ithwe twaguo kuruta wira nawe na tukuhe gitio tondu we niwe wina mandate na gitio giki kiroka atiriri tugaikara thi tugakwira atiriri andu a ward yaku andu a sub county yaku marenda u angikorwo no tuikare giikaro we nao tondu ithwe wira andu aya niwe mathurite legitimately hatari coercion. Kwoguo nawe wena responsibility mwandikanaire a social contract ya miaka 5 na andu aya kwa maundu maria marenda ri please nawe mahingirie haria uraigua kai uremereirwo ri ugoka kwi muingi ukamera ni challenge iri ndinayo ri ni ndirendaga kurehe bara no thina uria ndironire ni uyu nigetha tuka address maundu mau memo na nikio twanjirie bunge mashinani school of governance. Wow. Turenda andu mathomithio o ndirauga ri ndingihota kuga ward cio exactly. Turenda tukona burugi theta burugi nyanduma burugi karuri nigetha andu aya ri tugakorwo tuki engage thirikari in a systematic way tutekuganiriria tutekumenana tuikarite thi na riria andu maikara thikari ukini we maundu mega ni maumugira ha andu maka understandana
tondu riu twanjia mvutano ne development safara. Yes. Bunge mashinani, it's about co propagate development. Ndio tutire na agenda ingi. Aya. Turi hu niturania tere tuyuka kuhana ta tugutiriha. Ni muratorire muthenya wa ira mendekithia manyu na muramaigirira methe-ini. Mwiroreri wakuru wa kwirora muthenya wa mutheri ni twakutohutia maundu matiganite. In fact ndoni nginya mundu gwitwo Stephen Kigathe Survey ni arari mucabani ici ne rauga ati itikirai kurekereria migunda itu tiga ni mawatho maya ri ni tumateanirie matirateithia Wanjiku tondu watho ni muru ni munyaga kahua na ungiaga kurorwo tha ici ni kuga ati utugo mwakiuga ni ati ni no njage kuona consequences ciagu. The choices have consequences. Ni no njage kuona consequences ngiuge hanona no hari mundu wakwa na tuhutanetio agakorwo akiona consequences ici. Turanie tire tugioka gutiria. Is there hope? Bwana Kariuki na kwambiriria hau uguo bwana Clark atirihirira tondu civic education ri ndingikika tutari na atongoria aria mathuritwo thiini wa matura. MCA ni arabatara akorwo hau giikaro-ini kiu gia civic education. Koguo ona tugi push for 1% allocation on civic education. Ni turenda ma MCA na uguo igwe we have very a lot of respect with the for elected leaders. No haria ringi hakinya ni hakuoya mathari na guthi kuhamba gate ya county assembly ni gwikira kinyatha thii na hambe kihingo kiu na ngue placard no rucio akangora kuu ndina thuti na tai ngitwarithia ki tukiaririria maundu kiwatho uria kwagiriire. Koguo ma MCAs na ni maikare magie na confidence na bunge mashinani matuone ta twi allies. Nayo ni hope iria iho ati matuona na ritho riria riagiriire ati turoka nigetha andu moke tumanyitithanie nao nigetha makiaririria maundu maria mekumateithia thiini wa miaka iyo nigetha hakaga gap na wira wao ni uguthie wega. Mundu wothe uthuritwo ni agie na uigiririku wa kumenya ati ni athurirwo ni atige kurira andu. Ugithia uka hitukite uguo uthiite uguo thimu na nduoyaga riu ona ni wathamire riu ugakirigwo atiriri wagithuragwo ni andu maragikuhe confidence ugacoka ugakiurwo ugathithie ni undu wa kiki. So hope number 2 iria iho toguo twerana haha uguo na Mike ni bunge mashinani ri tuone uria tukumiheriri hinya wa kwariria mundu ungi wi hau uguo nja mundu uri utekuhota gukinya thiini wa campus citu kamwiria tukihingurite campus kuria kungiri nigetha media nayo igitunge mukono nigetha tugie na riri tukagia na kirathi gia civic education nigetha muingi uthie na mbere na kuhamasishwo na kumenya maundu maria mamegie and that is the hope that we really want to build on tondu ne tukinyire haria turi na maundu umenye megukinya haha riu hau hangi riu no nginya to make decision to make decision ya kuga atiriri agikorwo gaka niko gacira karia turona ge gutumiriria haria hagiriire ri ni tukarumirire na turumirire aria marathie makahingurite tondu riu bunge mashinani na Kiambu County Empowerment Network KSN ithue na organization iria ciothe ci runguru itu ciothe cikoragwo cirongoreirie undu umwe kuruta wira na muingi kana ni ministry ni ciothe cia mai cia ngirigaca ugukora andu a CHV ku ugukora andu mararuire ihoto cia boy child ni ugukora angi marakata ma koguo ni kiondo kimwe kimata. Mundu gwitu Mr. Mburu tuyuka gutiriha hena mwihoko riu ri kiuria kiu ni ngenaga muno tondu kiuria kiu nikio tutirihaga naki na riria tugate mwihoko noguo tugathira. Hope is the last thing that leaves a man. Correct. Mwihoko ni kio kindu kiriagie we mwihoko wathira ni uguo. There is hope in numbers, there is hope and safety in numbers. Correct. Na ngiuga uguo ri ndirenda muthikiriria na mwiroreri witu acoke na thutha eyuria atiriri hindi anekora hatikaini ri taringi ni wathie werwo land rates ya mugunda waku ni 500,000 we iki registering iyo wane yo invoice na werwo riu we ni twarikani nawe hindi yo wekora hatikaini iyo ri ni ho ngitenyerera hindi ria muthigari taringi oka akunyita hatari na kihoto ri we ni we iki we cero ini ona andu anyu ri niki ni hau ungitenyerera gucario teithio riria wathie wakora thibitari gutire dawa kana murwaru wanyu arathire araga kuonwo ni ndagitari arakwa eroreirwo ri na ni turari ha taxes ri hindi yo wekora hatikaini iyo ri ni ha ungitenyerera na nikio turauga atiriri
twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitana twĩta mũingĩ. Nĩ ndakwĩra thirikari ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo thirikari ĩperformaga wega. Ithuĩ na ithuĩ twĩta Wanjikũ twĩta citizens nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na platform itũ. Ate niĩ ingĩthiĩ ngore land rate ciakwa nderwo nĩ 800,000 he handũ ingĩhũra thimũ njuge aca niĩ ihinya niĩ ihoto ciakwa nĩ cirahotomio na nĩ ngwenda ũteithio. Rĩrĩa ta rĩu to tũrandia na kesi ya mũtumia kũndũ gwĩtagwo Caspat ũratunyagwo mũgũnda nĩ cibũ agacaina succession akauga atĩ ũyũ nĩwe wagwo nĩ kũgaya mũgũnda ũcio na tiwe. Mutumia tocio ri tondu arokire bunge mashinani na riu thaici ni aracokeirio mugunda wake through intervention ya bunge mashinani ri ni hau tungikona platform ni hari safety in numbers. Riria ithuothe tunginyitana under platform ya bunge mashinani. Bunge mashinani is not about money. Bunge mashinani ati kindu mundu arihagio ona 10 including training icio tumekaga. Bunge mashinani is about co-organize communities. Ni turenda tuthondeke kindu gitagwo a movement. Ati twita citizens. Tuamenya hena public participation. Hena platform area turamwira please ukai public participation mwarie maundu maya na ithuĩ nĩ tũkũmũteithia gwĩka follow up. There is a lot of hope rĩrĩa twanyitana ithuothe na kĩrĩa kina bata muno na kindu kiria twina munyakana kio muno ni ati for the first time ni turaigwa riu media ni iratu support na nikio turaigwa twina thire munene muno na Muthingi TV ati ithuĩ Wanjikũ uri uratwirorera haha na TV no we uratwirorera wire ucio ngi no ucio ngi tukerorera TV no tondu guku nikuo maundu maya turarĩrĩria kuria kungi kurarĩrĩrio hihi maundu taringi matarahutania na ithuĩ haha muno no haha community ni haha niho turi kwa tukiarĩrĩria maundu mau nigetha twĩmũtũrĩke na nĩ ngatho cia mwanya mundu gwitwo Mr. Mburu no rutugioka gutiriha na giki ni kiuko kiuria giakwo kia mwisho tuyuka gutiriha tafarira itu ya muthenya w'umuthi na ngatho cia mwanya. In fact muthenya hari na maundu meri tugite ni tugutigirira ati ni twateithaniria. Wa mbere ni uhoro wigie uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Ni campaign na makiria tafarira Igaguriro tugite ni tuguteithaniria na njira iria yagiriire muthenya wa ni he maundu turabanga muthenya wa Thursday hari na rehabilitation center tubangite guthi gucerera na uningi twaniririe na andu acio na tugakihoka nginyanagia tongoria ria makiri mwena ucio ni magĩkorwo magĩkinya. Wa kerĩ ni turenda kutigirira ati muingi na makiria Wanjikũ niona handu ha kwarĩria tondu muingi ũngĩgia the voice Kenya has gotten the voice na makiria tha ici turi guku na makiria Mount Kenya and maundu maya mothe marathi na mbere andu aya mangiaga voice kwaria magutiri handu maundu ni mekutuma na nikio twiha ni turikie tafarira itu ya muthenya w'umuthi. Riu muthenya wa ira ni murari kuria county assembly tukita na tukiuga ati ni muguthie ira ni murathire na mura petition renda tugie na giathi na athikiriria mamenya ati in case of anything na makiria agenda ya hitukio ni mugoko haha tushiriru tondu ni ya hitukio ri what is the next way forward. Hari na mundu watinda kigwa bunge mashinani na ni arigwo tiriri ngumukinyira atia how can I be able to get to reach to you na mukoragwo ha dokimere haria mukoragwo lecture tondukire lecture bunge mashinani sawa thank you muno. So bunge mashinani twi haria he handu egwitwo Banana Karuri hau niho campus itu iri na noho office itu iri no online tondu riu ni twakingirire digital space ni utukora page ni itu at bunge mashinani ni utukora page ni ya shukuru bunge mashinani school of governance na Twitter turi Twitter at bunge mashinani so wina handles icio ri ni uguthi na mbere na gufuata maundu maria turathi na mbere na gwika thini wa matura tondu mawira maitu no maingi tondu issues ciothe uraigua cikiarĩrĩrio haha maundu megie mai maundu megie health maundu megie farafara maundu macio mothe ri ukoraga hena program turarani ta kuria Karibaribi hena program ingi turarani kuria Karuri nigetha muingi ukinyirwo ni services ciao na hindi iyo ni tukoragwo nginya twina directors department cia county government na ni turamacokeria ngatho ta umwe gwitwo Dr. Nicole we hari ugo department ya health Kiambu county koguo ni marona bata wa guka nginya micamanio-ini itu nigetha makaigua mawoni tofauti na ha niho mathina ma andu mari koguo ni twikuo
twikuona ni tuguthi na mbere guka nigetha tuthi na mbere na kwa macio wona mundu mathi na mbere guo na mundu makiagirira ni mugutuhirwo tha muthenya umwe ri twikire show Igaguriro kuma bunge mashinani tukoro na inyu atogori othe oro hamwe na andu ari othe matungiuga ni students a bunge mashinani riu twarie imwe kwa imwe kuma hau ni tukwaraniria Mr. Mburu tugitiriha what next riu after the kuigirira that bill riu what next are we waiting? Yes, ino ni process ikoragwo guided ni watho na uria tugaga bunge mashinani tukaa maundu mothe me watho kwoguo riria twatwarire petition ino mweri 13 of February niyo yari muthenya wa mbere riria twa petition ile kwoguo process irari tuthikiririo ni committee ya lands iria idira na maundu ma lands na civic education niyo turekireire the next riu committee yo tone iratuthikiririe na irathikiriria surveyors ira representagwo ni akigathi irathikiriria andu a real estate ni meguthondeka report report iyo igukorwo ikiuria atiriri watho ni waguo kweherio kandu agereirio kweherio report yo niyo igatwarwo on the floor of the county assembly muthenya uria tukwira andu akiabu muthenya ucio wina bata muno tondu muthenya ucio niguo riu tukamenya ma MCA maria marauga andu akiabu mari land rates na aria marauga aca watho ni muru wehe kwoguo muthenya ucio ni tukenda ona Muthengi TV tugakorwo twi assembly ithuothe nigetha tuone andu aria twathurire maratuhinyiriri na aria maratunina na aria mararugama na muingi kwoguo ucio ni muthenya county assembly igutwira wa floor ya ku discuss bill yo on the floor na ni muthenya wina fa tugathondeka a list of shame ya ma MCA maria marathie kunina andu a Kiambu county assembly ucio ngi uria tugwika ni undu wa organize community we are ni tureciria muno uhoro wa andu aingi ni makoretwo makiuri ingi join bunge mashinani ati ingienda gukorwo de party ya ni ndirenda kwira andu a Kiambu to Kiambu nikuo tura focus na kuo tutana the county ingi ni tugukorwo tuki share link ya mundu kwi register na hatire kindu gikukorwo gikirihwo ona ciri ungikaigwa mundu agikwira ati uriheanga entrance fee uyo mukora na mwagu kumugira kwoguo andu twi register as members of bunge mashinani to bunge mashinani is a movement nigetha tugakoragwo na voice mundu angigia kathina juja agakorwo akimenya ena safe space yake anda bunge mashinani na haha ungihutia umwe witu wahutia ithuothe wa mess ward imwe ura mess ward ciothe uguo niguo tungihota na joke extend an olive branch to the county government of Kiambu ithue tutire thu cianyu ithue tu your allies turenda kurutithani wira na MCA wothe wi Kiambu whether elected can nominated turenda kurutithani wira na governor turenda kurutithani wira na senator na ma CC mothe tondu inyue ni inyue muhetwa at the sacred responsibility ya Quran county government and we have confidence in you if you are doing the right thing kwoguo ne turutithani wira hamwe tuteithiriria andu a Kiambu reke tuthondeke Kiambu ikorwa model county haya na Kiambu tukiugaga atia urutagwo ki mwiruti ati urutagwo mwiruti nginya no igwa kaundu kau ayo ona niyo twaguo kwamba gucenjia kada cio mwana mundu gwitwo clerk wa kumukuria county kana kuria bunge mashinani ro hamwe na mundu gwitwo lecturer mundu kenita ken gatho cio mwanya na wona ngai gitukinya riu twashira maundu ni meri muthenya ucio wa gwika kindu gigwitwo ti the changes ya that bill tugakorwo muthenya ucio the house na ningi wona ngai gitukinya ni tugubanga show tukiru direct tuikare thi na andu acio bunge mashinani tukire show hau matwire ni atia mareka ni makinya mariku makinyukitie na guthie mbere marabanga atia muri mu andu acio hau niho gukongekera gatumo na makiria dereti itu kana ikireka ritu ria keri ri ithari ri gatho cia mwanya ni ario othe makinyaneria mutamburuko uyu mundu gwitwo Pius Mwangi agakiuga kuma kuri mwena wa Kenya tafamu ni akorwo githoma kaundu mundu gwitwo ni mwagithio ni Dr. Morris by the way Dr. Morris ati wira ni mwega muno muragithi na mbere na kuruta mundu gwitwo Dr. Huko nake ni amugeithia Sabia Steven Kigathi ni amugeithia nake guciria kiri kundu kungi no dereti iragitinde kana ni akorwo akiona Samuel Duati mundu gwitwo Sami kuma kuri mwena wa Banana Paul Dego andu ningi guku muno na asanteni sana tukorwo twikira gaturumu hau bona ngai gitukinyaniria ni tugacamania ringi dereti ta ici gutiri handu hangi ungicio na utogo waigwa ni uhuko wa Muthingi TV koguo twambe twikirie ndugetekere guthira mitambo ni turacokereria